Uma muthenya wa bodi ya madagitari niyo KMPDB kuneana riboti yayo kuri kamiti ya bunge igi ugima wa mwiri kumana na githagathago kiria kiagumire thibitari nene ya Kenyatta kuria murwaru uria wathinjirwo kiongo tiwe wagiriire. Bodi iyo rungura murugamiri munene wayo Daniel Yumbia na mutabariri umwe wayo Elinyaim ikioneka guitira madagitari ya matabanirie guthinjwo kou amu ono murwaru mareheirwo na makiruta wira wao ta uria mabatie. They are sitting here, they are seeing this patient. The level is reading correct. The investigations are correct. The file is correct. And the diagnosis is correct. So it will be very difficult under such circumstances to think any other way other than to proceed with the operation. Ningĩ bodi ĩno nĩ ĩrire kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Sabina Chege atĩ no nginya mũrwaru o wothe agakorwo andĩkĩirwo vairo yake na akamakwo rĩtwa rĩake mbere ya gũtwarwo thieta na kĩrĩa kĩngĩacũngĩrĩirie mũrwaru ũrĩa ũtarĩ we gũthĩnjwo nĩ mahĩtia ma nathĩ. There are checklists that have been developed all the way up to World Health Organization where we have a surgical patient and you're doing the right procedure and you're doing it safely so that there is no confusion. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu nĩ kũhithũkire atĩ na thimĩrĩ wa home ũrĩa watwarire mũrwaru ũcio thieta ndakoretwo akĩigua wega tondũ nĩ akuruhanĩtio mũtino-inĩ wa barabara mwaka mũthiru. She was allowed back and she says she also loves her job, so she requested to be allowed back. But then even during the inquiry she requested that she cannot stand. She wanted to sit and give evidence because her leg is still having problems. And you are looking at somebody who's worked for 23 years. She's not too young, she's not too old. Bodi ĩyo nĩ ĩkorire haceke thutha wa mũmbunge wa Wajir ya mũhuro Mohamed Sheikh kũria kamĩtĩ ĩyo ĩtarĩrio kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩoya bodi ĩyo ihinda iraya gũtuithania macira marĩa matwarĩtwo kũrĩo nĩ arwaru, akĩmũrĩka mũno cira ũmwe ũrĩa woire bodi ĩyo mĩaka 5 gũtuithania, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nginya mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Sabina Chege kũria kana Kenya nĩ mabatie ona kũmĩtwarĩra matetamu maingĩ mamo no gũteanĩrio mateanagĩrio. The process is one thing, recommendation is another, professional relevance is another. So let's base our arguments on the facts, not the fictions that we may tend to think. We are speaking to the public. We want to speak to them to the language that they understand best. It was a question of the board to explain themselves on the conclusions of the cases by themselves. Rĩu maitho mothe megũkorwo maroreirio kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩgatemania riboti yayo rũciũ bunge-inĩ thutha wa gũthikĩrĩria arĩa othe makuruhanĩtio na mahĩtia marĩa mahanĩkire hĩndĩ ya gũthĩnjwo kũu. Anja ya no gũkuithio mũrigo wa mathĩna marĩa makoretwo thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta ĩkirie kuoneka gũkũ kanjo ya manathi na kĩama kĩa manathi gĩkĩũria memba acio matiga gũkuithio mũrigo ũcio amu mũtaratara wa ũrigitani ũtabanagio nĩ timũ ya ataaramu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.